tiko sedahona naginya kira mo iki dahura drama ha kahutagia drama ikasunuka karo ada drama ko ra eda kame iko ra kurba ada kata ni akariko atia ni kira tai ene to akia ni poete na te ngira mo iko sawa. Fanya hivi ino to niyo iraheana ri migire handu iguru ndaririkana niyo provider ni rege no ithiri na muige yo iguru there is no way taikara iguru ri niyo provider ri ena no yigiriro hari tareke marore igetha ikete gwisi no me affecta katado ni tuduli no ha hayu dame twarathi ona mabati ire no ni raikia netiri eno no yekata koguo the more ndira confirm ino ni athie the more aratwara thi kure yeah so we are good sawa. Haya, so karibu sana urari wa Farodhi wa Dayo TV. Yes. Ini dia uri irathite thira karate kire ndi cia Dayo mweri ko TV ne ugo ni athi kire kira ngorire na wea news na ni menya yuka tuhe gathauti kagamba geke abi tete kuigwa headlines ndio ni mundu aria Nikugo botikiaga gogo ithondeketwo na moko ma andu nikugo iko sawa kabisa. Happy New Year everyone. Lusekei Rose Dunge akina Agnes Patience Boro turigane na jua last year mudogo ito mwalimu Jeff Irongo ushene mugani goko gaitheka mwalimu Jeff Esther Wajiro na Community Family TV. Community Family TV umenyekana tuthomithagia riu uririkane ne karaigira cukuru no ndikwenda kuriganirwo kabogo ndakuona mathabu utandumira ndina ciana nyingi muno ciraingira nginya ndirarigwo atiriri ciana muciari wina ciana ta ithano ngina andu atano baragia cukuru class 1 kana we atiriri ndina mwana wa PP wa play group ndina mwana wa grade 3 ndina mwana wa PP2 na ndinogi aga grade 2 haya na ndinogere igira college na riu ha thini ba icio tigana icio riu hena ngiri tundu he mwana tuthomithagire KMTC ya Machakos na uyu witu na Wanjoroge ule twaroririe ici ndamwona riu acio ambere atano ni yakwa cio ni ndirarihira ane guthomithia CBC ni ta guthomithia secondary riu ni andu makiaria horo ndiona mundu akinyandikira inbox oi Farodhi mtoto wangu ameitwa thigiu ameitwa wapi ngamenya me ungimenya murigo uri ni personally ndinaguo nake Ngai ndakareka wage we Ngai ndakareka wage riu kai acia guthomithia by the way tondu ria njui ni atiriri twacemania na mundu harite kurogwa ati nona uria na rikaranja ma aharire ni kuheana by the way ndugakora ndungihara no ukore mundu augite nona uria rikaranja aharite niguo tugoita na ndagikwirona niguoitanga no ngiri unginake ri nyanieri ndagikwihero naki ni aharire ndakwirwo naki no mundu wa kuheana hindi ari indo we uri atiriri areke basi nona ria tungite ni kuheana mundu ndi muheani nguru njega bethe mundu wothe muheani ndagaga na ni amenyekaga ni ari
ona ti uguo tuga atiriri ni Ngai ukombagira. That is it. Na Ngai ndagikana thira wa mundu no nginya murehe mundu wothe muheanire ona hindi ya corona wa munutaga ndiamuhinyagiriria oguo. By the way mariko mugitetire waheana ri wakoma gitanda ri Ngai ni akurutaga. Wow. Amazing. Thini wa Psalm 41 ri hakenera thimu mugwanja cia ndore maheanaga kimwe ri ni hindi wakorwo gitanda-ini ri ni ukarutwo koguo no uthie gitanda nginya gia thibitari mutumia wateithirie kana mwana warehire cukuru atumirutwo. Nice. Katabitha ri hindi ino nginya akua ri atumia kire mokire na ndari na kiheo gia kuhonania ona ndarathaga no kuheana tu mutuma tukuo uria ri Cornelio ari muheani ni mutugani kwasa kwa hiyo ndai muhonoku aya na ndai muhonoku ndai muhonoku tigo ugu ari cia cina kanitha na mundu muhoi ni mundu waheanaga no ni muhonoku kuheana ku watumira aririkano iguru agitemuro vita honoke. Uguo kuheana ri ni gutumaga atiriri na ni kuhutagia Ngai na njira ya mwanya imba ku watumira aririkano kuragira irathi muingi yes ati ona hindi ona no ukorwo ni kuhuruka urahuruka no ni tondu wa kuheana gwaku Ngai akuhe ihinda ringi mutumia ro mucu na nguri o akire Elisha mahetokagira ta haha uguo ta njira-ini ino uguo akimera handu uthira mukithie kuria mukawari riaga igwakwa akamarugiraga cai na akamahe mugate ica wakiona toro uguo kiamakire nyumba maikarage no wacokire kwage ng'aragu ya miaka 7 ri riu ona to uguo mwana akua ri akinyukirio kwage ng'aragu ya miaka 7 ri aya giothe ng'aragu ya manje kuria ciana ciao ri we ndarire wake ino menya Elisha mwiri ku kuri guthie guthie kwihitha ni ugwitikirika we aya nge makigio ni ng'aragu we ri twathie hithe haya acoka ri ntandu akuheana ri amenyerirwo atia miaka 7 kuri na ng'aragu mugunda waku no ringiragia kindu akiriho income ya mugunda wake akwena ng'aragu ntandu akuheana kundu wa kuheana tukakia koguo ndukaga ndungihara ndukaga baruthi no gura familia ciana icio nduri hindi ukaga na guti undu ukarota gukutukira na baruthi na niyo ukiheana nduri undu waku rugamaga ati tu ni uraheana ukora no ureka maundu maingi muno magithiaga na mbere Rebeka ri hindi no athie gutaha mai make ri atugana Elieza ri hindi yo ahe digiri ciene kiria ri mai ri acihe ri na me cianyua magicoka no me nicio cia mukuire ungikihe digiri mai ga gukua no uteithie mundu hindi mwanake ri no gaguteithia we ona tari ukigiteithia mundu family yo wikore kumbe ni ku mutumia waku ari wenda gwateithania ku niguo muone ona kana mwana wako kaikania ku that is it ona ni aririri hera mwanake beriga kuhithukirwo ni mikora ona mikoro ri hithukagira andu na indo njuru ciari cia kumeka atia cia kumeka na hai no hindi ria mukoro augire atiriri muri karanja itio wahete cati hindi imwe na kande no nirikana hindi waheire mucati na mubuto hindi ndakomete gwaku ukia cati na mubuto tigana ina mundu uyu ukore mukorage kwira tigane uheani waku tonga konino ona toro uguo tau tondu twi holiday ri tangiagiuka guku tigane that is it exactly hindi tari guo ajiri tuthie tauni kore basikara yari kiria taskis haria tauni kijiroka kiona ni thiriru muno ni nguo ndari gacati die na gacati kangi ari ona kamwe ko kari ga guthii ngwataniro ko ka huduma andoka akora thie tugithii nake hindi uri magotima makiria bapanches mari gweta akingurira kiri hey ndahutika gacandi ni ndigirwo kire gigituma ume holiday ni undu wake ni ndi holiday no hindi ajiriria te handu arabatara ndaririkana kagoti mubuto sati urekire ni tando kuheana in fact mutumia kunjura gitiriri wiha tuthi handu wiha ndamwira ndamba kuthi heri mari ona ndanacokia no gituria no ko ana kuhe lift tondu we agite ngari tene aruga lift ko uyu ndojurie ndathi gucera gwake ri anyinukagia na ni utuku anyinukagia ngari nginya
murango-ini uri mundu ukua na ngari yaku nikinya hau nja ai ndewe nyumire oguo no muthuri we ni ari ngoro njega ni ndamwendire o tene ari radio-ini ni college ndathia hau inoro ngarugama hau nja ngamataima makiuma ngamagendaga akungeithika iba kiona itari kindu ri ona kuri kundu endaga tutongere hahe ndi tungetongire nake umuthi tuthingire haha ndingiatongire ndika umuthi ndingire haha Basi ukire na yacht. Riu tugata uguo uruga ati nie mikawa ire nyingiritie ri arafu ri muhuko ndwari kindu no ere na kanyamu rugo uguo ri no atohe akanyamu ni ndari ni ma yesira gate ni tukakinya handu ni wira gwati ni tenda wema nenda zako na muthuri uyu nowe muiguaga he hindi agaithĩirio kiheo kingi me kanitha akiambia nake kuhoera andu makagwa o uyu murona haha ine guithitie andu ogite guthera kura sisi aida dola andu makihora nake undu ucio kamuingira nani jo karia we mutungatiri ndu ana ino uyu ni ari utungatiri that is it arafu no hakuheana hau murari hakuheana ri ni namba arafu ri amenya na ndanenda kumenya makirio rucio andeithia tuteithia kinyukithia hey piu tigo ugu atuhe kamurango nginya media-ini yo by the way ni ndu wa kwatia ithagumia yani haka ithagumia nani madana muigua ithagumia ndana muigua ni hindu tutige kiwa-ine muno no ndana muigua every day ithagumia ni iku we hau nä ithuä twanjä nginya ithagumia na rä u rä baithä nake nyitera må no piå rä u niä hä ndä yanjä å guo ona ndä holiday tumä te holiday rä u ekenya mbenyume na he å ndå mwe ngwenda å må kanie he å ndå mwe ngwenda å må kanie tondå nä arä gathä na na nä wega tå kandrecere haha andå makiguaga nä arä ngoro hå thå må no nä atä kagä rwo advantage må no må huri å akombanagä ra mbeca wa kå må cokeria karigwo atä rä u egå gwä ka atä a nä ikarä nacio rä u ndahotaga gwä tia atunyä two mbeca nyingä må no å rona haha yani njä ra ngai atä rä rä nditi må ndå ndä na natunyarä hiria riu ndimenya kana marä hagiria kå nditithagä ra no nä wangomba mbeca rä å coke na wanjä nä å kanjokeria mweri ithano mweri 10 ndå racokia rä ndangå rie kana ndå ranjokeria njone ndå racokia rä tå tinda o hau mwathani cokia na njä ra å tonga wake å rä a må ingä wä nja ũgakiuga haithuru niĩ rĩ ndirikona thĩna we nĩwe ũkona thĩna tondũ we nĩwe wĩiguaga thoni nginya kũnjarĩria tondũ wĩna mbeca cia no niĩ angĩgũtarĩria rĩu wĩna mbia ciake niĩ ndarĩirie ngĩrigwo ngaigua nginya ta ngũciĩtia on his behalf no rĩu nĩ tondũ wa kũheana rĩ no nginya mwaka ũyũ arĩhwo wambie gũcoka ũrĩhwo no nginya arĩhwo yes no nginya ngai ndangĩtĩkĩra ningĩ atĩ ũheanage ningĩ ũtunywo ũrĩ harĩ ũnjũragia mwathani wa ndathima na ici na niĩ handũ ndĩrakombire ndĩratunyĩre mũndũ ona Apostolos nĩ agũkomba 10,000 atĩ ngai Apostolos nĩ agũkomba kwanja rũga atĩ ngwĩkĩre kara no kararĩ no kararĩ kara ndũraihanĩrĩirie nayo nĩ kũrega atĩrĩrĩ he maũndũ mangĩ mangĩkorwo nĩ ma ngai rĩ akorwo nĩwe wendete ũndũ ũcio ona ndũragota rĩ tondũ ndirikanaga rĩrĩa ndainire rĩa mbere mũthenya ũrĩa ndambĩrĩirie kũina ũndũ ũcio ndaiguaga rwĩmbo rũkĩhũrwo ngathikĩrĩria ngaigua studio nĩ ĩrĩkũ tondũ ndaiguaga ndĩna kĩ ndiuga rĩu ndĩna kĩũndũ kĩu na nĩkĩandindĩkire ihinda na mũndũ wĩ haha nĩwona ũguo arareria nyamũ ĩrĩa cora kahinda ĩgũkira rĩ aywa wahota gũthugana network amĩa na igũrũ ũguo ĩkahia kũhĩa kahinda ĩgũcamũka ona nĩ gũkorwo ĩgĩetha network gũkorwo ĩgĩetha rĩu rĩ nĩwona ũyũ akĩtie ũguo tondũ niĩ ndĩrakora thikũ ici rĩ ndĩna weakness ĩmwe nĩ ndĩrarũmĩrĩra hunjia hũru mũno nginya international ũgakora mũhunjia nginya akĩhunjia TV-inĩ ndĩna diary ũngĩandĩka ndiramenya ũrĩa kũrathiĩ nĩ kĩũndũ
no na riu ndamwirire he undu he undu cerebu othe maratuga mapasta murorete ho ugakora riri ndirandikanite handu hendithi kuhunjia ndandika note ndona icio ndugacihuthira he hindi igukinya wandika tu nona kiundu kiu kirakuma wandika tu he hindi irikinya wigue na riu tithera yigi gutuika mutungatiri ingiurira kuria Vancouver nona ingiura marikabu yaku ri ingianjia kuhurwo ni kihuo kanita John yana riri kada iria cirorire iria-ini na gataro irakuo ni meri yarorio China mweri mugima iracokire muthenya ungi cia rescuirwo ni meri cie gataro-ini karia kanguire Indian Ocean cikionokio ni meri ya merigo githie China cikirwo tutie coka tuthie China mweri mugima huo hindi maracokire atoko hindi mahoete magathie China konde guthicira makathire kucigara othi ati mundu ucio urakirathire umenye ndwina visa ngiagirwo ni visa koguo wega no guthie wathie na mewe meri-ini ni kunaria no kanyua alafu koro he mundu wa bengi ndauka gugutaha oe no akuire we ndwathie na gataru oru marumirire andu aya marakorwo marecienda undu mathire ni mahurukire that is it andu aya marakendete atia riu koguo ri mwaka undu kambe gukombanira ringi reke wambe urihwo riu mande turihwo mwaka undu wa kurihwo undu ri na gathire ri ringwo ni tha na gukuhoya Ngai akurathime nigetha one cia kundia na cia gutigwo nacio ndugakindihe ningi ugitigwo ningi undu ri igwe no aramaiguira tha tondu mukorwo mucebe mundu akwira atiriri marekari ni ndina mbeca ciaku nicio ici na igwe no aramaiguira tha na niyo mena mbia na matiramaka no aramaiguira tha kuriha ni ndararira ungika atia no ndireciria atiriri he kindu kimwe he hindi nginya ngitikirio tunyu nigetha uriho maita mugwanja mandiko mugite ungigatunyu muicio menyekane uriho maita mugwanja so Ngai angiona ni urabatara kuriho maita mugwanja mwaka uyu no etikirie 2023 iyo irathirire utunyu nigetha 2024 ri uriho maita mugwanja hey mukirore maita mugwanja maita mugwanja urithania maita ene alafu ri wakombera mundu mbeca ri ngucoka gukombanira mbeca in form of dollar nigetha tuta imagine andu acio magikuriha ri kuringana na currency haria yari ukimakombera na haria turiha na igana makuriha na dollar makuriha na dollar turia ici 150 k 80 makuriha na dollar toria Kenya tuikomba thiri wa IMF na World Bank turakombithio na dollar baithire mundu ucio gitu gukuriha ri kuriha wega ngikuriha wega muru hau riu ndu mena thiri mugithia America mundu na dollar America ni muri gwa ruho rwa Ngai urira ndakwira haroka wega roka wega muno na he matu maratumwo gwitagwo cama yes wow ni kwa Jehova handu hariku Ezekiel 48 muhari wa 35 ati hakaru gwatukire ati handu hau ri gukerikanaga Ngai hau agitwo Jehova cama na naigua haha ona ni harute hekaru kwanja ndamaka muno ndaigua ati haha hena hekaru ndarigua ati rikari ki mucia Ngai ni ekwendaga kumenya Ngai haha kwera riu ri tutikuhuthira ndagika ciao nyingi yes haha ndagika nini muno tukuhe kiugo na ni undu wa mwaka mweru tugikugithagia ngeithi cia mwaka mweru yes na wana twacokereria ri wana tugakwira Januari uria Januari iminite baile ticokereirie nduticokereirie ni tugucokereria next week yes hindi niguo tugatariria Januari 2024 tugawetha maundu maingi na kiri tuma andu aingi mende kwihinga Januari baithia ndo monoka aingi Januari uguo na twihari kuhinga tukiria tondu wanu wetirigani tondu wanu that is it Januari ni kuhinga tondu wanu atohota gukorwo tukianjia hihi ringi next week ka next week but one waya kuhinga December ringi ona ni tuhingaga nginya December no ino tutinehinga actually andu aria maturumagire ni moi turari na crusade no tuingire hingire ni crusade iyo ri andu turaheanaga irio ndungihinga ukiheana irio kwanja tiga togu tuheanire irio muno na ndungihinga ukiheana irio nginya wambe ucame ona twagucama irakiria ndirona turarianira hamwe ndungithie njirwe muhutu very true eri that's good
Hey, turacokereria officially kihunjio gitu next week Rusi aroria telekoni kurudi ni nini? Na sai. Turauga tugucokereria studio na tigane rivari tutijioka go. Ni rivari tutano ni muheani. Nikio watu andu othe aheani Ngai ni atumaga andu marugamie mihango yao. Ugakanja holiday. Yes. Tondu he mundu muheani. Na no wega turathirio na aria aheani haha. Yes. Kuri andu mekurugamia maundu mao ni undu waku. Na nginya andu anene. Ona no wega tumere atiri Jesu hindi ari guku thiri na menya he family cia ndikito thini wa Biblia acerie tirita rimwe na timeri taru kwa Mary na Martha ri na Lazaro ri he hindi ria acerirwo hindi arugagirwo kurikana hindi arugirwo hindi ya Mari nera gwatige kugia na maundu maingi agicera hindi iyo hindi uri ariukagio ri Lazaro ri agicera hindi ingi na hindi athondekeirwo party athondekeirwo dinner agithie kuo na gutwikaga tuna maita maingi ri kumbetha ni hindi Jesu atana kumutharabani akoma ku koguo he family imwe turu thini wa Biblia Jesu acera muno no me niki tari tandu wa Mary uri ekite Mary maguta make ri akimaitire maguru ma Jesu maguta ma mwaka mugima ri kuheo ri no yo ucera kundu kuu koguo Jesu ni athiangire kundu kuu kuingi andu kundu kuu ni atigagwo wega na no ungiwathondekire Jesu dina koguo he undu ungika ona ku Jesu onekete ni makiria kio to ya wow nikoguo uboria taranda yaku yes riu borothiri yes ni wega muno tondu kiambiriria kia mwaka na ni turathagira andu muno na andu ni marathagirwo muno na ni turathiire andu na sari no nginya tukarathira andu no ndenda gucenjia dimension muno tondu borothi onawe na haha ribari ni tuiguite muno tukirwo maundu maingi muno no no wega ona tukirwo maundu macio maingi ri tumenyage no kurathwo no nge yakwa ya ikinya kuri rathi ucio wa neo no ku December kinya ugage ni kwarathirwo na ngai ikono maheni no tu maheni tatomere thino Mathayo 25 Mathayo 25 Mathayo 25 muharu 14 tutirenda tukurathwo ugage ni kwarathirwo no ndo nenyitira kindu kiu ni twenda wa ikinya ukihumburia hau ri ni ndirecuragia horo wa Jakubu ikara kwarambania hinyiririo atunywo indo ciake atunywo nginya musara uria fati kurihwo maita 10 atunywo nigo kinyira kahinda utuko mwa Ngai akimuonia na kioneki akimuonia thenge iria yaciarithagia ngondu iria ciari hau yari na madoa na akionio tucie tugondu turia turaciarwo ri twina madoa kiu ni kionekiona ari ona kioneki kiu ri akinyukie ciria atiriri nguona na nie nigo aciarwo ngondu cia madoa atia no menciriria atia amenye hingo ciothe ngondu irathi kunywa mai agiceria honge ithatu agicionora agicikira madoa nigetha riri ati cioka cikinywa mai ri cia meti kinywa mai ri ati ciona madoa mari ari kiria ciona ri cigaciara kio ciona madoa ri cigacia madoa koguo no weciririe uguo ni Jacob onire kiria ndona kionekine kiu ndenda gitua practical nigetha na kio ngondu ciona ri cigaciara kio koguo no wega kiria warathirwo ri gituo practical onda kuiga tumitoku tuna andu ri nigetha oke makiringe kiri ori ogwika no ndugetikire kiria kirathitwo wage ukewera ikinya ketone hau Mathayo 25 muharu 14 ningi uthamaki wa iguru ukahananio na mundu wathiaga rugendo ningi uthamaki iguru kahananio na mundu wathiaga rugendo nake agita ndungata ciake agiciehokera indo ciake akinengera imwe yacio taranda akinengera so ono mundu wathie rugendo no na ndungata ciake akiona ndagustiga agicieta nigetha citigire wira agicihe ki akinengera imwe yacio taranda 5 cia mbeca koguo maneo mbeca maneo mbeca ni ta utule atatu haha twitwo ni munene witu we neo mbeca taranda 5 niyo neo taranda 2 rifari ri tuciete ngiri nigetha cingire ri tuciete 5,000 we okeneo 5,000 haya ucio gekeneo ki 2,000 na nengi taranda 2 na ri engi taranda 1 o ndungata kuringana na uhoti wayo riu ndenda nyite wega muno haya torwo atiriri hena wa taranda 5 hena wa taranda 2 na hena wa taranda 1 o mundu ni okuringana na ki uhoti koguo munene wao ri ni amenyete o mundu ni ari uhoti wake na koguo na ndo maratwirorera ri
gutire mundu utari hoti wake o mundu potential yake he uri ungika wega barothi he refa uri ungithie tutiganaini hoti we no utangathe kungira ni no hunjie gugukira o no atangathe kungira o mundu no hoti wake na nduga kumenya tirire nginya mwaka wa 2024 uhoti waku wiha ni ha urathimeirwo ni ha wetirwo nigetha umenye koguo tandu maheo kurigana no hoti koguo ungia kumenya ni uri hoti ri uguturo hoyaga koguo no umenya tirire he hoti Ngai anjia hokeire kana ni urathirwo kana ndurathirwo ni hari hoti Ngai akunete mundu wothe ni ari ambirite he uri uciaritwo ngika no age kuina ona we ukorwo we mwenyewe muhuru mubira ona we utengera no he hoti uciaragwo naguo o mundu wothe hakoguo mane yago kurigana na hoti na mane yoki mbeca toga 5,000 2,000 ni kera kono toya na 1,000 haya tuthi na mbere tuone agicoka agithii rugendo ndungata iria yanetwo taranda 5 igithio hindi yo atiga riu barothi amera meke atia ameta amanegera ni amera meke undu aneo koguo we niwe wicirie mbeca icio aneo ri ugwika atia nacio no we no hoti na we na mbia thiini waku wina hoti na no neo mbeca riu gwiciria atiriri ndina hoti na ndina mbeca gwika atia ni andu igana thaici barothi mena hoti na he undu mehokeirwo ni Ngai na he mbeca mehokeirwo ni Ngai na he na biacara mehokeirwo ni Ngai na he mucie mehokeirwo ni Ngai no wikaga atia tondu matigirwo acoka thie ndana mera uria megwika no amanegera acoka thie ke tuone riu ndungata yanengeretwo taranda 5 igithie o hindi iyo ikionjorithia mbeca ciayo na ikiona umithio wa taranda ingi 5 koguo ndinero yo njorithie no yona atiriri mbeca ici ri ni gubatara kuonjorithia koguo athio njorithia ona ingi 5 koguo oteri uma nacio ri ona tacio na buruthi kendathire andu ya 2024 Ngai ro tomo njorithie wone ota icio uma nacio Ngai ro kuhe double ugithie kuonjorithia maundu maku Ngai kana biacara ni yaku kana wonjorio wothe ukuoya Ngai ro kuhurithaniria maita koguo uyu aheo ingi 5 auma na 5 ahe 5 alafu hau hage akuga atia ona were yahetwo taranda igire kionjorithia ikiona umithio wa ingi 2 ore wahetwo igire kionjorithia kini umithio igire okay no ndungata iria yahetwo taranda imwe igathie kenja irima ikihitha mbeca cia mwathi wayo thutha ihinda iraya mwathi wa ndungata abotige eno hoti wa kuonjorithia tandu maheo kurigana na hoti koguo eno hoti wa kuonjorithia ni onjorithia aca yathi kataranda yayo yathi kanyumba ni ndicire yathi igithika nyumba ikenja irima nyumba igithika nyumba ndikore ati gacokia o ria aneirwo na mwako uyu tafadhali to kurathirwo tu onjorithia kiria wina kio urathi ucio ndugathie uthika no urathirwo no uthie uthike ona no heo nginya ugi ona no heo guorio biacara uture naguo nyitete uguo ti Ngai ni anjaririe tondu ngitura Ngai ni anjaririe ni nguhika ati Ngai ni anjaririe ni nguhika na we tu uthie nyua cai nduthia kunyua cai by the way ko ndiko thika taranda yaku turawira tumaga thai no tutiga kure wene tutiumaga that's a point kana no andikwa text ri nducokagia na rĩngĩ mũndũ ũragucokia no mũndũ ũcio rĩ rĩngĩ nĩ ũrĩa Ngai aharĩrĩirie ĩni ona rĩngĩ mĩcemanio ta haha rĩ ona taruta oka ta live ta haha rĩ no mũndũ no nginya mũndũ ũtarĩ mũndũ o haha live-inĩ ũguo ĩni tũkĩonete andũ mahikanĩirie live-inĩ last year ndĩrakĩhithanĩirie andũ mahikanĩirie nginya live-inĩ mamenyanĩirie haha ũguo na magĩtuga kĩndũ gĩkĩ koguo nĩ ũru mũno kumenya wĩna kĩndũ no ndũrautithia wĩra nĩ ũru gũkorwo wĩna kĩoneki tu no kĩoneki kĩu ndũrakĩoera ikinya so nĩ twende mwaka ũyũ tũcenjie tũtikarira etu atĩ nĩ ngeka aca angĩkorwo tuite matua nĩ ũgoka nyũmba anjia mahiga gũita anjia gwĩka ũndũ tiga gũthika taranda yaku koguo ũyũ aneirwo taranda nĩ no hoti no agĩthika niĩ kĩũria nĩ rĩrĩ no amwĩra athike haya tũruke tuone hau thutha ihinda iraya mwathi wa ndungata icio nĩacokire na agĩciĩta nĩguo iheane ũhoro wa mathabu ma mbeca ciake ate makika atia thutha wa ihinda iraya mwathi wa ndungata icio nĩacokire na agĩciĩta nĩguo iheane ũhoro wa mathabu ma mbeca ĩno mĩa bũrũthi kĩrĩa gĩothe wĩhokirwo na Ngai kana ũkorio nĩ ũkũrio atĩrĩrĩ ũtangathi waku ũhũthĩrire atĩa nĩ ũkũrio atĩrĩrĩ kĩheo kĩu kĩa wĩini ũhũthĩrire atĩa nĩ ũkũrio atĩrĩrĩ ũndũ ũyũ ndakwĩhokeire rĩ ũhũthĩrĩte atĩa nĩ ũru mũno gũkorwo na mbeca nginya ndũĩ kũhũthĩra mbeca na nĩ wega by then niĩ ndirahũra na kũgũra nguo nĩ wega mũno kũgũra nguo na nĩ wega mũno ũgũre nguo no nĩ mũndũ kũgũra nguo unire mbeca na kũgũra nguo so ũyũ na mbeca mwathi nĩoka haya reke rĩu tuone ũrĩa maandĩko marauga
ndungata ĩyo yahetwo taranda 5 ĩkĩrehe ingĩ 5 kiuga atĩrĩrĩ mwathi wakwa wahire taranda 5 atĩrĩrĩ nĩ thũkũmĩte ingĩ 5 nĩ thũkũmĩte koguo ahire 5,000 ndĩna 5,000 ndĩna 10 ĩkĩrwo atĩa nake mwathi wayo akĩmĩcokeria atĩrĩrĩ nĩwĩkĩte wega we ndungata ĩno njega na ya kwĩhokeka nĩ ũtuĩkĩte mwĩhokeka njega na wake ya kwĩhokeka etwo ũguo nĩkĩ nĩ kuonjorithia kĩrĩa nakĩo koguo igũrũ nĩ gwĩtaga mũndũ mwega na mwĩhokeku nĩ kuonjorithia kĩrĩa wĩnakĩo ĩyo ko ndũronjorithia tũkuona ũrĩa aretwo nĩ ũtuĩkĩte mwĩhokeku harĩ indo nini ũtuĩkĩte mwĩhokeku harĩ indo nini nĩngũgũtua mũrori wa indo nyingĩ nĩngũgũtua mũrori wa indo nyingĩ koguo no wĩhokerwo kĩndũ wonjorithie wĩhokerwo kĩndũ kĩnene ũngĩya kuonjorithia kĩu wĩnakĩo ndũngĩhokerwo kuonjorithia kĩngĩ ũgĩtwo mwathani he ngiri 50 na 10 ndũhotaga kũhũthĩra wega ngai ndagĩkũhe koguo nĩ 50 ici rĩ ũcihũthĩre wega nĩkĩo kĩrĩa wĩnakĩo kĩhũthĩre wega nĩ kĩrĩa kĩnini ngai akũhete rĩ kĩhũthĩre wega tondũ wahũthĩra wega ngai onaga na wakĩhũthĩra wega agakuongerera no ndũgĩtũrwo hoyaga mwathani nyongerera ndangĩkuongerera tondũ ngai aroraga atĩrĩrĩ kĩrĩa ngũhete rĩ wahũthĩra atĩa we ona rĩ ribari ũngĩhe mũndũ haha kĩndũ rĩ wone ndanakĩhũthĩra wega rĩ nĩ ũkamũhe kĩndũ kĩu rĩngĩ ndũkamũhe ndonjũria iria iteithanagia tũgũkĩgeria ũteithia mũndũ mũigĩraga biacara akwĩra oi barothi na ndĩrahingire that's a point ndeithia rĩngĩ ũkaga gũcoka yamba wewe ajoka gĩcagi no mũteithĩtie no kũmũigĩra nginya wĩra na woya andũ aingĩ matirĩ maigĩrwo wĩra nĩ mũndũ ndanarabari ya kũigĩrwo wĩra au take serious ũmũheaga cirigĩ tondũ ndanaruta mbia ciake handũ ũngĩkona mũndũ araharia nduka na nĩ ya kũigĩrwo mũndũ nĩ serious no reke ndũrĩ bũrũri andũ mehatĩrĩrĩ nĩkĩ kĩu ũkoroga nakĩo na ndonjorithagia toko we mũini no nyũmba wandĩkaga ibuku ũiyũrĩtie mabuku 5 ũkaina rĩ ũiyũrĩtie mabuku ndũinĩ ndonjorithie taranda ĩyo toko uga nĩ kũiga biacara ũrathika taranda nĩkĩ ndũmbũrie taranda ĩyo thikĩte some of these people could be the best business akĩrĩ billionaires haha he mũndũ mũngenagia mũno nĩgũka hau ũguo mũndũ etagwo Jeremia arĩ mũnabii no arĩ mũnabii mũgĩ ti ta ya ndukũ ici Jeremia 32 maandĩko mugĩte atĩrĩrĩ in fact arĩ njera no hetwo nĩ kũratha na no menya andĩko yake ngai arĩirie Jeremia njera akĩrwo atĩrĩrĩ nĩngũkũrehera andĩko yaku nĩgetha kwenderie mũgũnda ũgũre mũgũnda wake nĩguo mũnabii njera no ena mbia atĩ nginya njera nĩ aretirwo mũgũnda na akagũra ndĩraugire mwaka wa 2024 andũ honoku tũkona mbia tũgeterwo nginya ngari tũkagũra tũgeterwo mĩgũnda tũkagũra tũgeterwo nyũmba tũkagũra ici cigũtuĩka andũ arĩa honoku no thiomi aca Jeremia arĩ ndungata ya ngai mũnabii no etagĩrwo mĩgũnda tũrĩ bathiĩ handũ tuge mwathiĩ kũndũ tondũ tarĩu ona andũ arĩa makĩnyuaga mũndũ agĩtuĩka nĩ akĩhurũka rĩ andũ arĩa bi nĩ magĩũkaga mokaga othe magĩtukana na Kristiano warora ngari rĩ arĩa mangĩpaka hamwe na Kristiano mapake hamwe rĩ tũtĩrithie hau wega you can be able to tell the difference Nokona ino ti ya mundu Wostire ikire ona mukimo mathiko macio ikora ngari ihatite ni umenyaga ino ti ya mundu witu ino ni ya Mukristiano mutugateri nyendete muno etagwo Joshua Selman aroigire atiri nginya mukawa wa Mukristiano akisema matiendete excellence ni umenyaga by the way umwetagia mayo ukarora kuria thie guta tai na ru ni adjust there ati ngai ni uka reke ngwire he part ya ngai guka na he part ya we mwenyewe gutheria hau that's the thing so imagine Jeremia ni mona nejera no ngai aramwira ati kwanje ngai wamwaririe ungithoma kuma muharu 13 hau 14 iyo higwe ariria kirwa atiriri nigukurehera andiko na andiko oka gukwereria mugunda wake nejera so kumi ari munabii no ena mbeca turenda tumia mena bia athuri mena bia 2024 ati no uge ndi hota kugura mugunda wothe naja kire family kodo ati ni kuga ni guhota kugura baba ngari no kamugura ngari etarakuama tando wena mbeca 2024 ndo honoku tugie bia uhoro wa kuhothagia ro uguo tutingĩterwo kindu ati kwendio mugunda wa area ndirakenire hindi ingi mugunda wa area kiendio ngeterwo ngeniye muno ati muri tiangania ndocio ndangiaga ucio ndangiaga ini turenda refutiu ati no gutuika ati ng'ombe ya area kiendio mundu wa mbere kurio niwe
to eyo ne ore for 2020 fraka tuthie revo yo reke tuthie twina kanyamo o ne mona fi wale na kindu o ti mona fi wa o wetageria ndu mbeca na hau ti Jeremia nigetha agie kanyamo ai na gake muhuko ni mati enjera no guoka anko yake amwira ati ni kugura ngai akimuragura ni no amwirire ni ngai aya ai ni wana tarida kana wana tarikire ari tirari muno baruthi taiga o hanini tiga hau tuteanjiriria hau cokete hau tathie Jeremia 32 Jeremiah 32 ai o ne Wenda go Jeremiah kimani gatoketi ucio ito mundo ukigi kinore ukigi kinore ngoro itaku no ajiririe kinya kwa kirwena supermarket iria nene ikinu ne ndoni hendo wajete ne jika go supermarket iki kinu tiga cia kaigiri kwanja ena igiri tauni ni mwe urona ha kiatajete rathime Ĩtagwo Ritamat. Ritamat supermarket. Ndacimenyire na kuona mbica-inĩ. Ritamat supermarket. Ndina nginya karenda nene ho. Ĩho. Nĩngũira coke mwega kũu. Wow. Wewe tumetie Jeremia ũyũ. Nĩ Jeremia ũyũ haha. Nginya kuona kanyamu. Jeremia cigana? Jeremia 32. 32 verse mũhari wa mũgwanja. Thoma mũhari wa mũgwanja. Mũhari wa mũgwanja. Hanameli ajeria mũhari wa 3 nĩgetha manyite. Okay. Nĩ agatwara Zedekia kũu Babuloni. Mũhari wa 3 Jeremia. Sorry. Nake Jeremia akiuga atĩrĩrĩ. Ndũmĩrĩri ya Jehova nĩ yanginyĩrĩire. Koguo nĩ ndũmĩrĩri yaũ ti ya mũndũ ũrarĩria Jeremia erwo atĩa. Ngĩrwo atĩrĩrĩ. Hanameli mũrũ wa Shalumu ũrĩa mamaguo nĩ agũka kũrĩ we akwĩre atĩrĩrĩ wĩgũrĩre mũgũnda wakwa ũrĩa ũrĩ Anathothu. Koguo nĩ Ngai ũramwĩra atĩ aniko yaku nĩ ũkorwo kwenderia mũgũnda. Imagine Ngai aramuha ma revelation ma kũgũra mĩgũnda. Nĩ ma revelation. Ũrĩa ũrĩ na Anathothu nĩ ũndũ we nĩwe mũndũ wa ndĩra citũ wa hakuhĩ makĩria. Nĩ mũndũ wa ndĩra ya hakuhĩ wĩ kanyamũ. Ũrathikĩrĩria ma ũrotuĩka wĩ kanyamũ ndĩra yanyu kwanyu mũhĩrĩga wa kwanyu ũrĩe kanyamũ. Atĩ no ũrethwo wĩtagĩrwo indo he handũ wahutia hena point ya bata mũno wahutia na nĩ heko ndĩretagĩrwo nĩ ũkinyĩte rĩmwe no niĩ ũrathiĩ rĩ ndĩmũhũrĩre mũhũrĩre ndahũrĩre mweci gua aya ndĩna handũ handindĩkĩte ndĩigua no ũgũre. Oh my God, takaria kũrora tuona no yo ngĩhota kũgũra bagĩrigwo atĩrĩ athiũrũrũka abunge othe ona gũtirĩ. Yes. Nĩguo ũrĩgwa atĩ ũrĩa mara kũmarũgwa atĩ haha sawa. Okay. Mũhari atĩ ũcio ũrũgwa atĩ mũhari ũcio nĩ mwega mũno. Ngai amwĩra atĩ hau atĩ nĩ ũndũ we nĩwe mũndũ wa ndĩra citũ wa hakuhĩ. Mũndũ wa kĩ? Wa hakuhĩ wĩ kanyamũ. Koguo kororagwo thĩinĩ wa ndĩra ĩyo rĩ ũkoneka mũndũ wĩ kanyamũ ũngĩgũra kĩndũ nĩ Jeremia. Na nĩwe ũrĩ na kĩhoto gĩa kũgũra. We nĩwe wĩna kĩhoto gĩa kũgũra. Hĩndĩ ĩyo o ta ũrĩa Jehova akoretwo anjĩra-rĩ, Hanameli mũrũ wa mama agĩũka kũrĩ niĩ kũu nja ĩrĩa ĩikaragio nĩ arangĩri akĩnjĩra atĩrĩrĩ wĩgũrĩra mũgũnda wakwa ũrĩa ũrĩ Anathothu bũrũri-inĩ wa Benjamini. Atambotige mũhari wa 9 aũgũrire cash. Nĩ ũndũ ũcio ngĩkĩgũra mũgũnda ũcio warĩ Anathothu kuma kũrĩ Hanameli mũrũ wa mama na ngĩmũthimĩra cekeri 17 cia betha. Koguo ona taruta ciothe nĩ kũmũthimĩra. Koguo nĩ atigirwo na mbeca. Na ũrĩ ha cash 10 installment cash hau 2024. Ngai arohe grace ya kũgũra indo cash. Ngai arohe grace ya kũgũra ngari cash. Mĩgũnda cash. Atĩ ũrathiĩ kũgũra nguo cash. Ũrathiĩ gwĩka maũndũ maku ũkarĩkia. Ndũrabagain. No tiga. Na ndũrang'ang'ana. Tiga ũguo nĩ gũthima. Tondũ nĩ nyingĩ ũrathima ici. Warĩ mũnabii. Wĩna kanya. Mũndũ akagũra acoka kũria nĩkũ kũngĩ mũrendia. Atĩ kũgũra cash hena hangĩ mwena ho. Tondũ mũhari wa 15 igũre marĩ kumũgĩte. Tanacoka harĩa. 15. Yugĩte atĩa? Ngai aruga atĩa? Ĩrĩ atĩrĩrĩ nĩgũkorwo Jehova mwene hinya wothe ekuga atĩa? We Ngai wa Isiraeli ekuga atĩrĩrĩ 2024 akuga atĩa? Nyũmba na mĩgũnda atĩ nyũmba na mĩgũnda nyũmba na mĩgũnda macokere rĩngĩ nyũmba na mĩgũnda akĩmanyita wega mũno nyũmba na mĩgũnda na mĩgũnda ya mĩthabibũ ciothe
nyumba migunda methabibu ciothe ni igacoka kugurwo guku bururi-ini uyu ni igacoka kugurwo guku bururi-ini uyu so uguo ri agura ena cio ahingurithie mirango ati kuma riu uguo Jeremia munabii agura andu nimegonjia kugura nyumba na migunda kuma hau koguo ni kuguo nake ri no endie na kwendia na baita iguo akigura riu ni tacoka riu haria thiini wa Mathayo haria tu Mathayo 25 ine twenda kwaria ndeka nini tutiraria muno nigetha tumbe tuhuthirie andu ndenda gu challenge umuthi guonie ni wega muno kuhuthira taranda iria winayo kiria uhetwo ni Ngai onjorithia akinya miaka ya kugura mugunda acha turagura kinya nyumba mwaka uyu ni iriku ni miaka iyo taro gathikare na Dr. Kibishothi ukura kinya na miaka 24 koguo ari na mugunda nigetha akena miaka 24 ati nginya ndu maru ati rusi ari ati iyo no Bible yake ni andikitwo uguo how did I kage boisi jamu mwaka uyu ni witu turagura nyumba na migunda no nginya haria tuma Mathayo 25 ni ho tuma Mathayo 25 kuma verse 14 kinya ngari kuna kabatho gire studio by the way kiki athera gutherera ati thutha wa ihinda iraya mwathi okay ndugurikitie au ndugurikitie mwaruko mnangwa njiruga atia tuma riri ona were yahetwo taranda igiri kionjorithia ikiona umithio wa igiri hau niho no ndungata iri yahetwo taranda imwe igithie kienja irima ikihitha mbeca cia mwathi wayo igithie kienja irima igithika taranda iri yaneirwo ni mbeca yari nacio yathika ki ni igana mathikite mbeca tondu kuiga nyumba ta kuhuthira mbeca ni guthika kindu kiu ena kio na ndonjorithagia ni guthika ndiamerio na kuiga bengiri no guthika tondu riri uigaga ngathie ngoya by the way thigagira lori ya terazo nini tiriri gikara we no meto project tu na tu handu turi na turathi tugetha mbeca iria ciothe muigite mugoka mukonjorithia tukonjorithia iria muthikite atiriri iria murathika nikukira mwana kundelivera andu terazo haha mwina muigite mbia cianyu no ngure lori nacio imagine ni uru muno kwenjera mbeca ciaku ungi atugaga ni njigite ati ni ndingiagia milioni igiri haha ndu cihithite urahitha ciaki tugure mugunda wongagirira value mugunda no gure nyumba ogere kiria mugunda ni wate value na ndugate tita ngari kana ngari ni tega tiga uguo nona ngari ungigura umuthi umigure thaa ici igikinya haria value ile ukugurite nayo haha ona weci ina veri soko omacokeri makwe on second hand tiga toguo uri wanyarithie ngari yakwa ya mbere ri anjite ungikaigua niguo mera mundu ungikaigua ni yakunogia ngari yo ni njega ndehera ngikaraga hanini ngigua ta yanogia ngimuhurira thimu ndoire akinjira ngicemania ngimura hindi igua teranogia haria wanjirire ajiri no meru ni ugitwara ngite eterera kweria tugakimitware na we die ndamigurire uria meguraga ri wadinge mwendeirie na niwe wanyendeirie no ni yacokete thi ugu hari kindu ngigura ni gigucoke gite value yakio ni ugu no gurugure kindu kuramenya atiriri gitigute ni Unaona? Waigithia leo kuigithia ri. Ti handu hara depreciate. Ti handu hara appreciate. Na nikio kwa tu haria tothomerwo ri thini wa Jeremia 32:15 ri. Hagwetwo mukugura no igwe indo ithatu. Nyumba, migunda na migunda ya mithabibu. Koguo hena nyumba na migunda tare ya ino ri ti ya kuhanda. Na ngiri niyo ya kuhanda mithabibu. Koguo hena migunda maita meri hena mugunda na mugunda ungi wa kuhanda mithabibu koguo hena wa kurima no ngwa kindu kingi ungienda kuhuthira riri wa speculation henda wa kuhanda koguo kuhanda no nginya no wake unginagua ri wi hau wa appreciate bas ni oi hau riu kirito ne haha aruga ati haha athika
thutha wa ihinda iraya mwathi wa ndungata icio ni acokire na agicietia niguo iheane uhoro wa mathabu ma mbeca ciake ndungata ĩrĩa yahetwo taranda 5 ĩkĩrehe ingĩ 5 kiuga atĩrĩrĩ mwathi wakwa waheire taranda 5 atĩrĩrĩ nĩ thũkũmĩte ingĩ 5 nake mwathi wayo akĩmĩcokeria atĩrĩrĩ nĩ wĩkĩte wega we ndungata ĩno njega na ya kwĩhokeka nĩ ũtuĩkĩte mwĩhokeku harĩ indo nini nĩ ngũgũtua mũrori wa indo nyingĩ ũka ũtonye gĩkeno-inĩ kĩa mwathi waku atĩ ĩgĩtwarwo rũbũ ĩngĩ ya gĩkeno tuone wengĩ kwenda promotion ni promotion tigo romero oka koguo he handu arutwo oka tonya gĩkeno-inĩ ndungata yahetwo taranda 2 ona we gĩũka kiuga atĩ mwathi wakwa mahete taranda 2 atĩrĩrĩ nĩ thũkũmĩte ingĩ 2 ake mwathi wayo akĩmĩcokeria atĩrĩrĩ wĩkĩte wega we ndungata ĩno njega na ya kwĩhokeka nĩ ũtuĩkĩte mwĩhokeku harĩ indo nini nĩ ngũgũtua mũrori wa indo nyingĩ ũka ũtonye gĩkeno-inĩ kĩa mwathi waku ona we kĩingĩrio acio nĩ ega tondũ nĩ moĩ kwonjorithia na mathiĩ makĩonjorithia no rĩu rĩ ũyũ wa gũthika ũcio ũrathoma nayo ndungata ĩrĩa yahetwo taranda 1 ĩrĩa yahetwo taranda 1 na no wega yahetwo 1 tatu yahetwo 5 ngĩathikirie 5 na rĩngĩ mũtũhei-inĩ atũĩ nĩho hau nĩamenyaga tatu ũngĩheo wĩra wa mĩgũnda ũheo wa manyũmba ũheo wa kĩrĩa heo no ũthike nyingĩ mũno na nĩkĩo Ngai angĩona ndũngĩhota icio akũheaga ĩno wonjorithie ekire atĩa nayo ndungata ĩrĩa yahetwo taranda 1 ona yo ĩgĩũka kiuga atĩrĩrĩ mwathi wakwa kwanja etana wega mũno mwathi wakwa rĩu ĩno gĩrahũthĩra ĩkũ bani nĩkĩo kĩu atĩ nĩ ndoĩ we wĩ mũndũ mwĩ kĩge nyaga tiga ta ũngĩta mwathi mwĩ atĩa tondũ nĩ mũndũ tarĩ mũtana tũramenya amũtana nginya voice wale nĩte tareta na mũici haha no mũhete taranda ĩyo ĩmwe acoka mwarĩria ũru atĩa atĩ ũgethaga kũrĩa ũtahandĩte mũici we nĩ mũici no ũkongania kũrĩa ũtahandire mbeũ nĩ ũndũ ũcio nĩndetigĩrire ngĩthiĩ ngĩhitha taranda yaku thĩ atĩrĩ ĩno o ĩrĩa yaku ndagũcokeria akĩrwo atĩa nake mwathi wayo akĩmĩcokeria atĩrĩ we ndungata ĩno njaganu na ngũtaru ndungata ĩno njaganu na ngũtaru ũguo nĩ woĩ atĩ ngethaga kũrĩa itahandĩte ũguo nĩ woĩ ngethaga kũrĩa itahandĩte na ngongania kũrĩa itahurĩte mbeũ gũkĩrĩ ũguo rĩ wagĩrĩirwo nĩ kũiga mbeca ciakwa bengi atĩ wagĩrĩirwo nĩ kũiga mbeca ciakwa bengi na ndacoka rĩ ningĩ acokerio mbeca ciakwa irĩ hamwe na umithio wacio ĩni enda handũ rĩrĩ erwo njorithie endathiĩ onjorithie handũ rĩrĩ ekũgĩa na interest erwo ũngĩathire wonjorithie nĩgetha ũndehere interest koguo ũrĩendaga handũ hena interest nawe nĩ wega atĩrĩrĩ ũmenye harĩa ũngĩonera interest onjorithie naho harĩa ũngĩonera interest onjorithie naho erwo atĩa tũrĩkie hau nĩgetha twĩke atĩ nĩ ũndũ ũcio rĩ mĩtunya itaranda ĩyo atĩ mĩtunya itaranda ĩyo mandakũhera 2024 ndũgatunywo taranda yaku tondũ no agakwonjorithia mũmenengere ũrĩa ũrĩ na taranda 10 na haha nĩho nguga nĩkĩo ũigua andũ makiuga atĩrĩrĩ maĩ atĩ maitĩkaga kũrĩa marĩa mangĩ marĩ atĩ mbura yuraga iria-inĩ arĩa me indo no mathiaga na mbere na kũgĩa no we ndũretha no kuga ndimenyaga kĩgũthiaga ũyũ no gũtonga aratonga na no waheo kĩrikĩna ĩni tondũ ona mũnene nĩ ararora we nĩ ararora no wĩhokerwo tenda nĩ ũkũmĩrĩkia toko ũgũthiĩ ũmĩthikanie oyũ kana yondũ tenda ũthiĩ ũtirumbarie bara yene ũthũkie bara ũrĩa kũrarĩ tũikaranga nĩ gwatũkire nĩkĩo twarie ũhoro wa nginya excellence because there are people mangĩhokerwo indo nene no matihana kwĩhokeka tondũ ũigua kiugo kwĩhokeka nĩ kĩahũthĩka mũno haha mũno haya tarĩkia baruthi nĩgetha ngwete maũndũ mana tu nĩ ũndũ ũcio mĩtunya itaranda ĩyo mũmĩrengere ũrĩa ũrĩ na taranda 10 nĩgũkorwo mũndũ o wothe ũrĩ na indo nĩwe ũkongererwo ingĩ nyingĩ na akĩrĩrĩrio atĩ mũndũ wĩna
Koguo no nginya twethe indo tondu wina cio ri no ngagirirwo na nguci haha niho haturiaga Ndiuga ni hacokagirwo muno iki ati giatuma andu aria mena indo no mathi na mbere ni mandiko ni vasi aria mena indo ta mathome hau aria mena no nginya matikomaga ni ati oya idugate wetari bata mumikie sorry nigukorwo mundu wothe uri na indo niyo kongererwo ingi nyingi na akiriririo uria wina indo ri akongererwo ingi nyingi na akiriririo ni uria utari nake uria utari ona kiria ari nakio koguo uria utari ti ati ndari ni kuri ena kio no ndoya na kio ata ndoya na kio ri ndakihuthagira koguo ndaroneka tari ero ati no ri ki agatunywo ero ki uria taki uria utari ona kiria ari nakio ni agatunywo faru ndiranyita uria utari ki utari uria utari ona kiria nakio ni eka atia ona kiria ari nakio ni agatunywo na ndari ungikorwo atia nduri nawe nakio Nginya knowledge yawe agucietha ndari no nginya kiria nakio ri ni agatunywo no ndari no nginya kiria nakio ni agatunywo riu kiuria ni faruthi thina wa mundu uyu wari uriku uyu wathikire taranda yake thina wake ri wari uriku ndenda kuonia thina maundu mana kana matano hikie temero kujuruka ni ngori kiru ndanje kwa jiwe kori tuwe makadari gwatiriri ndano riri no nginya tumenye atiri thina wa mundu wari ki kindu kia mbere thina wa mundu uyu ri ni kwaga right connections nigetha mundu ambie kuiona haha mundu athikiri nigetha ambie kuiona tondu riri haya wina ithano baruthi riburi cigana ena igiri ni monjorithia nie kwa ndathika nyumba korwo baruthi nie ndina imwe ni ndaindithania nawe ni ungenyonie kwonjorithia by the way ko ni ndaindithania nawe koguo thina riri ndenyitithanirie na andu moe kwonjorithia koguo 2024 ri tokurathirwo winyitithanie na andu moe kwonjorithia winyitithanie na andu moe gwika undu winyitithanie na andu mena meciria winyitithanie na andu mena ideas he mundu igire atiri na no muhunjia na ni atarania online aroigire he handu harabatara mahoya na he hangi harabatara connection so harabatara connection ona ko ni harabatara mahoya connection ni raria na sokera ringi he part ya mahoya na ya connection wahoya ri kohe connection that is it na waga go connect ugutoro mahoya-ini exactly na he handu mahoya ni gucokera ringi tikiriria na ndai life he handu mahoya matangi gutwara ogithira kuhoya hinga na aratwirire atiriri ati athire kuona muhunjia uyu wina guku Ezekiel ni endaga kumuona athie akio ni bodyguard ndungimuona ni bodyguard amwerire atia ndatumwo ni ng'ania akirwo keingire that's the thing tundu uria utumanire ri ni moaine koguo riria uyu erirwo ni ng'ania watumana ri muhingurire connection atiriri nie ri ngihunjitie noro muno ndakina connection Ini connection. Ko kwaje urathie kwaje ruga geti na hau niguo Wewe enda kwa Kayaba kana kwe geti ndito geti ndito yaro video nginya wi tojo uri ndatura hau na ndathi gweka voice ni ndathi gugo voice no nginya uge na gutina ni ano pass yakwa no tigo no nginya kone kali twara kuri haria ati ni urathie riage hau wera gwacha na Isaac Karanja Awe ni nini tuwe ni barodhi ya nini? Nani barodhi ni nani? Huko kwa Kayaba. Na we ko ni gutawara wega. No we thiini. No kuingira haria. Kuingira ni kuo thina. Kayo muthi kuingira sita uzi wa fatara connection. Ni. Ukiingira oguo. Kwa fatara riri connection. Ona tuge kumenene. Ugitwo huraga thimu ndo indake wagi. By the way. Ni andu igana magara hari we. Ona irayo rage. Ona nikiwotayo. Ni wathi. Ikimuhuria mwire tumigitahura. Kemas. Nyanga ri gukuhura. Na ni teno riri. Tari we no korwa tuni enjoy program yaku. Andu ingi matimioi. Koguo ni nginya ni ngwiraga atiriri. Ngia kumuhuria thaa ici ndungimunyita. Ona ucio ndukamunyita. Mwetha Thursday kuma thaa 9 kana Wednesday between thaa 5 na thaa 9. Ko ni ndirahota ko wina connection ndire ni ugukinya na ihenya koguo problem ya na mundu wathikire ri ni kwaga connection ni kio firire 2024 ya na connection njega
thi hoe ona nä tå rehinga wä hinge no nä rabatara connection kwä rebo ingä cirabatara tu connection na to connection å guo andå moä kwonjorithia andå mena meciria ma å ingä andå mangä gå challenge å rä a å reka rä atä ndå kinyä te atä ũrakiuga ũguo ona ribari rĩ githĩ gũtirĩ kambuni nyingĩ ciendagia mĩgũri itihotaga kũruta taito no ũgakora kũu matarahota kũruta wĩra nĩ ũraruta tondũ nĩ ũrabatara connection nĩ wewe karũgendo karĩa ũthiũrũrũkagia ũũ taito ĩho na nĩ genuine no ũngĩkamĩona muturire yo ne connections reke tucokere andu itu muturire yo ne connections 2024 ngeyara kwe connection isi fati ona kana biacara ro koraruta ni ro batara connection kana ya maembe kana nguo kwe andu moe nguo iria ni mundu akwira atiriri haha ni hokuruta maembe haha ni wakona mana ito no kiona maembe omothe ni mundu akwira atiriri maembe maria mega tayo ni to nyenda guthie ciira tu nyendagia safely already ngiri na mundu standby ati igenyitete visa ogwa thie ni na connection ko ekundora kinya ko ngithika tarada yaku ri we tando na connection he mundu ihoi nienda kwambiria biacara ya mananathi na kiambiria biacara ya mananathi no mananathi maria enda iria ndori mari magaga tu tugicemania nake akijuria atiriri ni mandira ndenda kuinga wira wakwa ngimuri ndiki tondu mananathi maria ndirendia ri ni ndiramenya niki andu mataramenya ngimwe murata wakwa njui barigiti agira magadarathi make kuga handa amesha mai keguhurire inu iru hakaragora ini ugwa makira manana connection wow that's the thing so kindu kia mbere guteithia 2024 to mahoya tu connections you have to be connected no getikia connection ya fata uma hothi America utena connection turura ndoria na umagira ongo ukarigwo rune naku ndoigwa andu machukaga makadipoto na ni ukinyira America ukadipoto ukarigwo yani moreka nginya mu report no niki wakinya he mundu expect yani ukuhurira thimu agakuoya wahana tora zuba ni uguo hani ndwe na moro koya ko gutiri handu ginya re meko ona taru andu re mahota ginya ku make through ginya Saudi akira connections ukora mundu ucio ginya ni amenya ku ni cia bata muno kiu nikio giatumire athike tarada kindu gia kere farothi giatumire tarada yake age kumuteithia one nayo ti kindu kingi ni koga kumenya uria wamuneire wega ndoi mwathi wake wega uria ukuhete ri no ginya mukorwo umwe wega na nikio ruga atiriri ati arera mwathi wake atiriri ri tigo nginya ni kumuruma amwita muici mwi imagine atigo gwa ati kuri tahandite ri uruko urera ndungitherema utoyi uria wakuheire koguo 2024 winyitithania no menye wega uria ukuhete taranda iyo tondu utari nake ndungihota uria wakuheire ni mwathani na nigetha make 2024 ni urabatara umumenye wega wa mumenya wega ni wathii koguo njamba ĩno ndĩamũĩ wega na nĩkĩo ũramwĩta nginya marĩtwa ũcio nĩ ũndũ gwatũmire afĩrũ ũndũ ũngĩ wa gatatũ atũmire afĩrũ nĩ kwaria ũru ndoĩ kwaria kwĩ andũ meohaga na tũnua twao njamba ĩno ĩraria atĩa rĩu ndoĩ kwaria kwĩ andũ nginya matoĩ kwaria mbere ya andũ ona ũgĩthiĩ wabici fulani uma ũheo wĩra na ndũramenya ũrĩa ũrandĩkana nũ agũbutaga ũtakwandĩkĩte akorwo nĩ ũcio rĩ ati kumwira ni ndirandikana taru na tukiwe kwi andu moya mic tukainina utimutuje mwazo hata gutihoka usi kwa ya zero gogo to maki introduction ni kene arumanire nira rore koguo no wega 2024 nigetha uthie na mbere kuthira kanwa gaku wega menya kwaria mbere ya andu menya kwereria customers wega menya uri uraria no wihingice kana uthie na mbere nikio mariko maugite ati ni ugaturwo no uria waragia tondu no waria undu wi buroko ona thaa ici uki mundu barothi ukienda kwandika nginya wira-ini gwaku tia mbere kwaria umure uma uri aria koguo njamba ĩno ndĩrĩ kwaria ũndũ ũcio ũngĩ watũmire yage gũthiĩ na mbere rĩ nĩguo augire niĩ wanengere rĩ nĩ ndetigĩrire hau akĩrĩ ho andũ marĩ atĩ niĩ guoya wa kuonjorithia ĩni ingĩgũra atiga toguo ingĩgũra mũgũnda
njage cia kurikia andu ni kwata ni makua magira njage cia kurikia inge bero ni atinigetha njike undu fulani ri roni ndaho guoya gutiri kindu gitumite andu ngi maiko njorithia ta guoya na reke ngwire muture no wa witikio na ku risk witikio na ku risk that's why twika mundu na witikio na he handu hangionaga haha ni ku risk ona kurugia kana atia ni ori ni Daudi makio ni ku risk oyo ke mundu mara tu riskite we no he mu riskire wa riskaga uria tokwa uria he handu tokwaragiriria ni bakaga no he handu riskaga ngawira za ni urehia he handu gutonagia handu hage riskite na ni temti ku riskire kio by the way ha tigire yakwa riskire cio waka wa mathaa meri kwende kwa hau ari riski na hagira we wato challenge muno we undu risk tweho tukionagira uguo na kama muteithia muno kinya ndarigwo ithaa riakwa ndana ngasi ani riake ringiria mbia njega we uguo guoya we ni herithia amwiri atiriri nie ri ndetigirire niki ona andu ingi nginya kuina magitigagira ona kuiga biashara magitigagira ona guthii gikomba magitigagira ona guceria town office ugitigagira ni gikombe rio ng'ania harire kuu ndingiiga tigo uguo ni Saudi kakagutari andu me Saudi mathemete ni kwe andu me Dubai mathemeire kuo andu me UK Canada mathemeire kuo ugutura naguo ati ni ngai guthie kuu mango mageku karia me kuma ko mako ingi dipoto ndo dipoto cokio kuo ingi hingura mbiru injini ingi hingura magana andu a mbiru ni ori mwiga atiriri no hingure mbiru kwagirire ingi cine nginya iyo athukumite cia ni gweka karo gakwa kwandikio mbere ndahingura supermarket ri ndavuga ngai ndahingura ri image ya kugura mweri uyu ri kuri hanaki ndambire kuiga ciake cia nyumba teno mage kugura mieri iri ri nigukuona cia rent yaku mieri gana no utuku muthenya ucio ndahingurire wa mbere ri ndathukumite cia rent igua hallelujah igua tugethie ku risk no kaga guoya that's the thing FT guoya uria wendaga gwika kiria kugiragiria wike ni guoya FT guoya undu ucio ngi wa muico ri it is a lack of knowledge ndai na information kwaga knowledge tandu riri macokire kimwira atiriri ungithire utware bengi onjorithie koguo ndai na information hari angionjorithiria koguo kwa na information angionjorithiria ha ne angiaturire ho kwe andu ingi thaa ici kiria kiramagia mena mbeca no matio mangionjorithiria reke ngwire itanaiga tirazori na noguo rifarie kiria tanaiga supermarket ri kindu kia mbere ni urabatara knowledge ya ni ha nguiga yes number 2 terazo ethiaga ati product cia terazo ciumaga ku riu ri you know the suppliers onake no nginya ngiamenye suppliers ya supermarket kuria so many koguo knowledge yo wagona wina mbeca ri nikiguteithia That's boy. Ndugeta ko tugiteitheka. Ndugiendira toto ira tuciendagia atia. Na ni umenya na icogoranagia nginya language ya sagiria supplier. Maragirio atia. Yes. Koguo no nginya umenye ati handu knowledge ya bata muno. Jambe no ndena knowledge. Igio njorithĩria ha. Koguo no wega riri 2024 nigetha uthie na beno thereme. Warikia kuhoya ri. Na warikia kuhinga ri. Caria knowledge. Kiri wenda gwika ri caria mundu ngikwira ugwika atia. Na weka uguo taranda yaku wathikoria. Without knowledge, without connection, yes, without boldness, good relationship, you're done. Kisha. Wow. Oguo niguo guthikoria taranda yaku. Wow. Thikoria taranda yaku. Thikoria taranda yaku. Tiga kumihitha. Tondu ukumihitha wage kurisa. Yes. Wage maciaro. No tunyo nengero mundu. True. Wow. We hau ndwitikirie ngai ici tuhoe tugwitirie wega wa ngai wonjorithie taranda yaku ati tugithii na mbere nginya haha uguo undu ucio uretigagira gwika 2024 ndugwitigira connections hizi irabatarania knowledge iyo irabatarania relationship iyo irabatarania na language iyo irahuthagira ndukarira ungijia kuhotwo ati ya gukua ati ndarogirwo nikita theremaga ati ndingihika andu gitu matihikaga ndukari uguo
ario cenje ku no ria Ngai egwika no ria ukuhotanira tuneka maundu manene ketoe mothe ntogutea ni tando wega waku ni tando hinya waku ni tando maigania maku tuteithie taranda irio tuhete tunjurithie kwe andu meona haha mena idea cia biashara matonjorithagia kwe andu mena mbeca matonjorithagia kwe andu mena iheo matonjorithagia ni twathikire taranda citu mwathani 2024 ni tugucithikoria nigetha twonjorithie mwathani nigetha muthamaki tutige na guoya tuge muthamaki na information tuge na connection ni muthamaki iri fatie nigetha tuthereme nigetha muthamaki tuthie na mbere gwika maundu manene ni utwihokeire watu muthamaki tugugura nyumba migunda ona nginya migunda ya mithabibu uguo niguo andu muthamaki uramehokera ni twagutea tondu aya mwaka uyu ni mekugia no camba matikugia na guoya ringi ni uramakinyukithia mwathani na ni ukumatura refu ingi thutha wa kwonjorithia kirio mahete thiini wa Yesu Kristo hoya ona twitikia amen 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 amen. Wow. Okay, we have twinorathi na twina tips. Yes. Yes. No turemirwo ni twi January. No turemirwo ni guthii. Tondu riri maundu macio mothe ni turabataraga nigetha ona tukihoyaga tumenye he maundu ona twahoya na twage gwika ona ni mahe maundu mebatara ukire umagare ini nduka njega ndigukora hau uri wira mwega ndugukora hau uri he maire marabatara uthii tume CV ni rabatara ndingiona matuire tu ona ni harabatara kauge ga kumenya atiriri kiria thomeire ndikoretwo ngiona wira wakio no njethe kingi ona andu atwathoma ri andu makiuga atiriri mathire makionjorithia kumathikarire hau mathire makionjorithia yes. Riu anyway tukiri guku na ngwihoka ndumiriri yo winayo mwaka ni ugukwagirira na ningwenda tugacemania ona mwisho wa mwaka mundu ena kaundu angiuga ahotire uteithika nako andu cio gakorwo wa mwanya muno makiria no na point icio rinya point icio ciroguteithia and especially kwaga guaya na connection ni tondu guaya ni rio twikite ihirithia inene kuri andu aingi some of those people turutaga nao biashara ni ruwa mundu agikwira atiriri weciria te wigete razu warikia gwiciria wiga mahigani one igiaga kuguru ona ndiraki installation yikagwa atia ngiiga no but invest in knowledge yes no nginya invest in knowledge na niyo knowledge ni twarikiriria nayo no nginya tondu maundu maya maingi tanu ndirathekire ngira andu atiriri he mundu wikiraga curtains jui no we tiga mbeca arutaga ni mabundi andikite ona ndoe nginya ithimagwo atia mabundi no mathie mathime moke matume we amarihe we arihwo ariwe koguo igaga ndi mutumi njoru wa curtains ana cihutagi Uma hari mukwara gihoro wa sukari na muturi nigure tajariri asa kibe no ndiendagia you invest in knowledge ali zed koguo ri ona makire muno he handu nguguraga indo he handu nguguraga tuindo we mutumia mwene hori aje ni hajo yo horo wa bau ni icio ingĩ cia handi we ndio ya wira nio moyi koguo ri twitikire ku invest na knowledge tucoke twitikire kwaga guaya na tugie na connection tondu mama mareke ngwiri he handu waingĩrio tu no connections no na mawabici maya maingi ya customs ni undu wa kuria gwa clear indo na ki there are people know there makwiri uria guthiaga otherwise murigo waku gutura port by the way Hata na connection. Murigo waku gutura port Kwendi ukaigua na cire ndio na auction. Eni Tondu nagire mwene. Nagire mwene. Ala ko kaigua maguta maku ni mendie no roiga ni maiye. Kabeli dia akijira maguta waku. No na connection. Ndio hata mundo. I know other people do mekaga interior. Wewe mnigaga ona kambuni yake na mita ya interior. No ndo interior ikagwa atia. Faruthi no agira kunene muno. Do drop thi. No we no ngagane. Ko drop. He ndekagira thitimai. Ndabataririo thimu imwe tu. Imagine. Ine connect nayo. Ngihurira mundu nduri wekira. Akijia horero hau ona ndukarenge. Ngirwo waigane ha. Rucio karana wina cio. Ndaigua. Na hindi mundu akwa ni nguthite miaka 5. Bibakia mundu ahuri ajete ri. Agoci
ni ahingirie mĩtwe hindi ayaga mĩake arorete mĩake na ni akira furati thina ni thitima. Can you imagine wake furati thina ni thitima? Imagine no thina mĩake 3 kuma ndaka furati yakwa na apply thitima icio ngĩambia gwaka itie ciĩkĩrwo ko nyũmba ndĩngĩngĩ ũtũmũ ndagĩthi gũikara kũu na kando kwa apply token ndio njĩra ta ũrĩa ndekaga atĩrĩrĩ ndirenda 3 phase one ndio wa bakery ndabatara 3 phase no rure gwĩkĩrwo 3 phase rĩ ndakorire andũ ma apply te mĩaka 3 mĩhĩtũku ya niĩ ndahũrire mũndũ ngĩmera ndĩrenda gwĩkĩra 3 ndio mũgũthigua atĩ andũ maikaragĩrio gũthiaga atĩa akĩnjĩra ũrenda rĩ kiumĩra rũciũ reke njũrie kana kwĩna waya 3 phase ngũrĩria ndagĩka ithatũ niĩ ndarĩ nayo ine ura connect na ũrĩa bahũthagĩre ũguo tondũ tũroreka ũgaikarwo atĩ bahũthagĩre ni handu wa wiru tona wandu wa wiru no akire ari bamenyere njekiriirwo tũbathire akiuga na kũrĩa gĩũka gĩkĩhithũkĩrwo akiuga no nĩmandeithirie connection is very important rĩu koguo rĩ connections ni cia bata niĩ nĩ njũĩ nĩ ndĩtio nĩ connections mũno ndigũcie he andũ itendacemania na andũ acio marandeithia wathiĩ nĩ airport wathiĩ kũ wathiĩ gwa passport almost everywhere wĩna handũ that is it na nĩ wega kũmenyana na andũ aingĩ mũndũ witũ nĩ wega ũkamenyana na andũ aingĩ ona kaba uga nĩ waina na Reverend Kefas indi nĩ join na Barothi nĩ join na Ribari ya Wainoro aya nĩ mwaine nake kũmenyekana that is it by the way ndona kũmenyekana ti kwega rĩu nĩ hĩndĩ menyete nĩ kwega atĩrĩgĩra ngũbia ndauga atĩ ndakuoneka kamera-inĩ ngĩthiĩ Egypt rĩ kũrĩa gwa passport rĩ atirwo ngĩmaka ndekire ũguo niĩ rĩ connection ũguo tũrarĩ ũhoro wa kũmenyekana nĩ wega kũmenyekana no kaũndũ ingĩthiĩ America rĩ ndiakĩmenya atĩrĩrĩ he bagi mũndũ ndĩrĩtwo atĩrĩrĩ ũgĩũka rĩ mũndũ nekagĩra kabagi kamwe rĩ gakorwo na tũindo personal tondũ nĩ mĩena gũikara ndege-inĩ maita mathaa maingĩ manginya America na mathaa makĩria ma 20 so nĩ ũkũbatara nĩ ũgĩikarire ndege-inĩ mũno ũkũbatara ndawa ya magego ũrĩikara handũ gĩkinya magego gĩkĩrio gĩkĩrĩka atĩa na tũmaũndũ tũngĩ ũguo niĩ rĩ harĩa CDC indo ciroragĩrwo rĩ nĩgetha igekĩrwo mbũrĩ ndaigĩrĩire nginya kamũrigo gake gaka personal ngĩkaigĩrĩra ha kana kĩmenyaga rĩ gathiĩ ũguo rĩ kau tũkonanĩra nako nĩkona ngĩcuria haha kwenda niĩ ndiamenyaga rĩu nĩ ndaneanire ciothe cigĩke atĩa ũraikia thimũ hau mũndũ wakwa ngĩmĩonera connection gwetha kũmenyekana rĩu rĩrĩa ndakinya harĩa ngĩona atĩ ngĩria mbagi yakwa ngĩrwo ĩyo rĩ mũronani na Boston DJKA rĩu mũronani na Boston yũria hakiuma na indo ciakwa rĩu yambindire ndathiĩ na harĩa mũndũ ũcio akĩmenya akĩnjĩra atĩrĩ rĩu kĩngũgũteithia atĩa referee kĩmera rĩu rĩ akĩnjĩra koguo rĩ ndihe mũndũ ũrĩa mwĩre wĩna ndawa cia pressure Sibagi. Tinggiana baru aru ndege ici. Bakweza kaima iguru wari. Ndio ndio kambia ko. Ino ndairwo na ngari. Ya ngari. Ngire haria rumirigo irapokerwo. Ito kundukiranagia uri urenda. Ngindakwirwo na ngari ya thigari. Ngithorwa nginya haria mirigo yari. Inengerwo bag ru bag ni nginya makirore ndiki waruta tondu ndio nduguthi nayo tondu already registered hai no rute indo ndawa icio cia pressure ruta thina yo ngeko jide tondu kima na ndawa cia pressure ni ndawa ya magego ri ndathira ndawa magego ego ndachaja ate haria urathie nginya kamera ni koja ni undu bag yo mwako tutatu nginya pressure ni yambia kwambata tundienda gwiciria undu ucio muno ndekwire kumenyekana ti kũru tondu kondi amenyekanire ingio ngethero reitho na ingĩathirio guo rĩu rĩ nĩ tũgĩũkire gũkũ na tũkĩrĩ gũkũ kũretwo atĩa Shama Gardens haha ũguo Kagudo Road andũ etagwo Komarok by the Komarok Kagudo Road waima Kantafu uingire hau mbere barabara ya gũthiĩ tũrathiĩ na Machakos niho tũkĩrĩ na ndĩreciria tũkĩrĩ haha nĩguo gũtigĩrĩra ningĩ nĩ twagĩitĩrĩria mũgũnda ũyũ maguta na nĩkĩo Reverend tũkĩrĩ nake gũkũ nĩgetha akorwo agĩka guo na ngwĩciria ngũgĩikia hau Reverend nĩgetha you take over yes no tũrũgamire
rugamire kenjitie kinando giakwa yes yakire haha kethondeko haha guku niko gatita studio bairiri studio ndo hutagio guo rukugwa giki ni kia mbere giki ni kiero haya gitihuthikite wakio ni kihana kiu kingi ni kia ngurundi ndimwe no ngwiciria rere kadimioe ndimioe na iguru tondu reciria ni iraikuruka muno giki ni gia silver na silver rugomeria redemption ukuri igiro hari iguru hara ihu okay sawa good so ndega tutikanirie nigetha tuhoe nigetha twamure kundu guku nigetha ona mundu wothe ukugura tangathe ni kurathi mundu wothe kwenda kwonjorithia haha utari na guoya no nginya undu ucio uhoteke na ngi niwika maundu mega mwathani twagutia ni tandu wa mugunda uyu Shama Gardens Olo no gite muthamaki tukarathimaga indo Jacob ni wathire na akio maguta na akiamura handu haria watunganire hamwe nake akiheiteria maguta na akigwa ni dedicate handu hau na maguta mwathani twenda kwamura mugunda uyu kuma muthenya umuthi gwiko kwina magongona manarutirwo tiri uyu ni twakanja gwiko kwina mieri ya nari muthamaki ni twamekiria twatangatha hinya waku twatangatha uhoti waku na magenia maku Jehova twa declare mundu wothe ukugura kundu guku mwathani ndakaremerwo ni gwaka ndakaremerwo muthamaki ni kwonjorithia twamura tiri uyu twakanja muthamaki magongona mothe mauchei mothe maugaga awangia maguta maya ngiano itikundu guku ndamura kundu guku na ndatangatha kuma muthi guku ni kurathime thiini wa Yesu Kristo na hewa na ndaitikia amen mwathani ni twamura mugunda thiini wa ritwa ria Yesu Kristo twatangatha guku muthamaki ni kurathime na gutiri muthamaki magongona mau na maroho moru mekuruta wira ringi baba twandikire guku ni twakudedicate mwathani na twambararia kigongona giaku na kuma muthi baba twatangatha guku ni kurathime na mwathani twamura nginya haha murango-ini uyu baba twatangatha andu othe mekuingĩra gũkũ makĩgũra matikaga mbeca ona cia kũrĩkia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru amen amen wow good nĩ kũndũ gũkũ nĩ kũrathime na nĩ kũndũ kwega mũno makĩria na ngwĩciria rĩu kũrathimitwo ũguo nginya harĩa ngĩti nĩ kũu mũndũ ũrĩ ũrĩingĩragia kũgũrũ hau mundu ucio ngwiciria ti wa kuonjorithia ti wa kuremwo ni kuonjorithia taranda ona tutigũikara nthi ngwiciria tukumahe details cia kundu guku ngetha twarikia tukiumagare o uguo riu reke ndĩkũmũtarĩria harĩa tũrĩ twĩ na Wanjoroge ũyũ gwĩtwo Community Family TV ri kumbe twamũhetũka na haha Kamuru koguo we nĩ oĩ Komaroku nĩ ha koguo Wanjoroge no okĩonere andũ amwe ũyũ ũretwo Community Family TV nĩ mũrata witũ mũno no tũtwarĩte nake kairitu karĩa kũrĩa Icici mutumia rĩu koguo ri no kĩonere andũ amwe mũndũ ũgũbatara no atũme mutumia ũcio gwĩtwo Wanjoroge oke amuonere o haha ĩtũ no kota ĩna mũndũ wa gũtũma ũcio no oke akuone ena haha Kamuru ĩna haha mbere twamĩhetũka na hau tuoka Joska tuoka Kantafu tuoka Komarok koguo twĩ haha Komarok rĩu haha Komarok ri kuma harĩa bara-inĩ gũka handũ na nĩ around 13 minutes kuma Kagudo Road kuma Kagudo Road kuingira haha is around 13 minutes uroka na rami ucoka ingira haha nginya ndagĩka around 8 koguo ndagĩka icio 13 nĩ cia kuma Kagudo Road gũka haha part ĩrĩa nene ya gũka haha nĩ rami then ukaingira haha Hega Corrugation na mũgũnda nĩ mũirigĩre na wĩna bacons na wĩna gate mũgũnda ũyũ ri buroti ici nĩ cia 50 by 100 na ciĩna title deed njega mũno makĩria tondũ kĩndũ kĩmwe twambaga gũtigĩrĩra nĩ title kũ make sure mũgũnda wothe wĩna title wĩ handũ hega nĩ wairigwo nĩ wekĩrwo bacon maũndũ macio mothe magakorwo me mega mũgũnda ũyũ ũrendio atĩa mũndũ gwĩtwo Jeremiah Kimani mũgũnda ũyũ tũrendia ciringi ũcio tũgũkũnengera rĩu gaka gũtunya hanini okay good yes mũgũnda ũyũ rĩ tũrawĩta Shama Gardens Shama Gardens nĩ kuga gũkũ ndikuo Jehova tũtaũrwo Shama nĩ kuga atĩa Jehova is here Ngai gũkũ good ũguo nĩguo Shama Gardens yugĩte tondũ tũretĩkia na tũgetĩkia biũ Jehova kũndũ kũrĩkũ arĩa megũka gũkũ nĩ megũkora kũndũ kwega haha nĩ twendete nginya mũgũnda wa kanitha kanitha witũ wa APC rĩngĩ mena haha rĩ mangĩenda gũteithia mũndũ rĩ no mamũhe
Ngikorwo wi hau na okay ake kigongona haha okay akwa kwenda kaga kigongona akwa kwenda gwaka muciĩ wake mundu wi hau na thina ri kanitha ngiona ni wega imuhe ri well and good nikio Jehova guku nikio haretwo Shama Gardens Jehova guku wow so na guku ri broti ici ni cia 50 by 100 yes na turendia na ciringi 600 no urute deposit ya ciringi 100 yes aruta deposit ya ciringi 100 in fact watu deposit ri turambiriria process yaku ya title hau okay riu we ukirikia kuri hari we ukurire ukituheanite nginya mieri 6 koguo waruta deposit 100 ri ugatigia 500 koguo mweri uri ha less than 100,000 na ni kuga atiriri muthenya uri ukarikia kuriha uguo ri ukarikia kuriha na title yaku wow guti andu tugaguikarira ati tukwiraga ati tukuhe anga mieri 3 anga tuyendeke ni wono warikia uguo kurikia kuriha uguo title yaku ina na mwiroreri guku na majirani toi wakite nyumba ihiga haha uri akite nyumba ihiga guothe uri akite nyumba ihiga tugacoka uyu akite nyumba ihiga na keshipo haha guku ni gwa cipo itu imagine urarigania na cipo na riu security na cipo ndangigaka ya mabati koguo ri ya ndoro kana ki ni nyumba na ni mĩciĩ mĩnene that is it koguo ri gĩcunjĩ kĩnene kĩa andũ gũkũ na gwĩciria wa Njoroge no confirm haha andũ aingĩ makĩte nyũmba cia mahiga tondũ nĩ kũndũ kũingĩ gũkũ nĩ residential ona tũrĩigĩrĩra tĩrĩcio harĩa no ihiga o harĩa street mbona tigetie kuingira onelia harĩa gatagati na kũndũ kũu guothe no na gũkĩhana wega mũno makĩria ũyũ ahandĩte mbembe arorete kũgetha hena ũngĩ ahandĩte mbembe harĩa no ahandĩte mboco ndikandĩte ngũ no mbembe ingĩ irĩ hau hau thutha wa iburi harĩa ũguo koguo wa mbere nĩ kũndũ kũnoru no ũrĩme no wake ũikaro ona no ũtige wĩ wa speculation no ũhande thabibũ tiga wa speculation maandĩko maroiga koguo twaria ũhoro wa mũgũnda no ngĩwĩ na mĩthabibũ ĩni rĩu rĩ atĩrĩrĩ no imagine ngĩũria Shama ribari atĩrĩmi nĩ thĩ atĩa mũhunjie haha munjie ha nigetha agaruta tondũ ũmenye mũhunjia Jeremia ni andire ũyũ ũmenye mũhunjia rĩ tũtingĩ make mistake mũhunjia haha no tũigue ũru mũno tũgĩtaũra kiugo haha ũcoke ũike branda ũtaũre ũrĩa gũtagĩrĩire na no menya reverend ndahithaga nĩ ekuonania nĩ hena nganja handũ hau na nĩ kuga hau hatinathiĩ hagĩrĩire na point itarĩ kiria nayo ndimiugagĩra handũ anyu tũnũra rĩ express down ndahithagĩrĩra ndageraga kũraihu nĩ ũkuona gĩtina kinyanĩra ũrĩa kĩrĩ wow rĩu rĩ mũndũ no oke inbox nigetha kwĩna mabu kũndũ gũkũ ũguo mũndũ ũgĩũka inbox nĩ egũikĩrio mabu tũrendia 50 by 100 ciringi 600 deposit ya ciringi 100 icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 3 koguo wĩigĩrĩra deposit ya 100 tamaka icio ingĩ nĩ 500 ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 3 who is less than 100,000 iria ũrĩtũmaga o mweri we ũkorwo ũrĩkĩtie kũrĩha kũndũ gũkũ na nĩ kũndũ kũnoru ndakwĩra no ũrĩme no wake na no wĩke ũrĩa wothe ũrenda na mũgũnda ũyũ tondũ nĩ mũirige na ndakwĩra nĩimba wĩ haha hena mbembe nyingĩ mũno ũngĩharĩa taguo ũndie kana nĩ mboco handĩte kana nĩkĩ na wĩna title deed kuma haha gũthiĩ bara 13 minutes na pati ĩrĩa nene nĩ rami koguo rĩu we ũgũkorwo wĩ mbere mũno ndĩrarĩ ũhoro wa Kagundo Road kuma rami-inĩ ya Kagundo Road 13 minutes harĩ ona rami ĩngĩ ingĩrĩte nĩgetha ũcoke ũnyite corrugation koguo ndĩrenda gũkũhe namba cia thimũ na Rosduke ndagĩkorwo arigĩtwo nĩ gũkũ mũno rĩu gĩkoma roko najua vizuri nimeuza uji sana yani anakujua tondũ baadhi ya shrine handũ mathiaga kũhoya shrine ĩrĩ handũ mathiaga Catholic mathiaga hau ũguo so no hatia we hau uguo ri nikukiuga niki turauga ati Jehova handu hariku toro gikundu monete haria mangithie kuhoyagera ri itu Jehova guku tiguo gituro giake yes dikio waka wagura Shama Gardens wewe murathime ona kie twahingura na mahoya twahingura na kirathimo twahingura na maguta to anoint namba yakwa ni 0798 008 008 kana 0723 734 771 734 771
0723 734 771 771 yo namba ya rifari koguo no mwaririe thaa ici uka inbox yakwa kana yake utumirwo mafu na haha no ngwire haha ni hega bio haha no ngihota wigithia igiri ona kana ithatu ndutete bao koguo ungihika ngwiciria handu haha ni hega muno makiria uigua ni gwaka gwaka uraigua ndo gwaka ukwenda hikare ha speculation uraigua ti speculation ukwenda gwika na toro wakigwa kuri na aikariri that means maundu mothe ni mega na twakwira wega shipu rio haha shipu wako hapa neighbor ni shipu haha na koguo maundu marathi na mbere magirite guku koguo ni ukwihika hika akoni urenda make sure wega gwatira gaburoti haha na undu ucio ni gukorwo ri mwega. How much is plots Maggie Bernard? Ngiri magana matandatu buroti ya 50 by 100 600,000 deposit turari horo wa shiringi ngiri igana peke yake na nigetha tugatambiririe mwaka uyu na actions duka gukorwo ni urarathirwo uracoka urari hapo angiguoya ukambia kuneganaga December weruo mwaka ucio no waku no wathire toro kuma weruo raheka nyamu gotho bete mundu arito message ya 2024 kogo one no watu 2023 ira sentia uri kogu ari na nigukorwo na andu tacio niki tondu hena andu matendaga kunoga hena andu matathiaga gwika inaction na undu mwe nie ndeithitio akio tuhunjirie studio tika kiari kia witikio na hario kingi studio twahunjitie na tukirwo ona weka undu ucio ri riu thie mwana uri ungirore nake ngai niki aragurikira na nigetha wone actions ciake no nginya wike kaundu nigetha wona akagacirithia ri ukamenya ni mwana uyu murahunjirio tondu ndungikorwo ni urenda ngai akurathime no uraikara ugu ni ureka undu ungituma ngai akurathime no ku ukurathimirwo ni urabatara wonania actions yeni nigetha waiga biacara wona gagithere mukarigana kirathimo kiria ureri wa gukaiga kumenyera kukuga ngai ndekaga yeni uguo Community Family TV riu yo kire jirani wa mugunda uyu tondu wi Kamuru na Komarok abatara ndagika nini ukinye haha na ni wini rami koguo tondu no ugima studio ri hari waingira corrugation ni ndagika ta 7 koguo kuma studio gukahanira by the way ni rami guothe ukihatuke Rwai Kamuru Joska Kantafu ukinye Komarok Community Family TV mundu angienda namba yake nigetha no ndimuhe namba ya Community Family TV koguo uko inbox yakwa gwikirie namba ya Community Family TV na wanjira twari nake waranirie nake we hakuhe muno na mugunda no okia kuonere na ni egukuhe an honest opinion koguo undu ucio korwo ri mwega oya namba yo 0798008008 kana ya rifari niyo 0723734771 iyo niyo namba yake na mugunda njokere ro ringi wina title deed plot ici ni cia 50 by 100 ni igaitwo ni gekirwo bacon mugunda ni wirigitwo no gekirwo gate na otorero na nyeki ihana green na gugatheuka na gugathera na gukahana wega ona bacon ndungiciona wega riu ni humbire ni nyeki ino tondu kwina nyeki nene muno makiria kuguo ungimirora ni ukumiona ndihumbeirwo muno no gukiri na nyeki na mugunda ni mugae wega na ni mugunda ti munene muno koguo no nguthaithe by the way ni ngurigano ni kuga ti munene muno ti munene muno ona ndigukwira wina buroti cigana wenda gutumira mapu ni ukuona koguo ihenya riaku ni rio riguguteithia undu ngukwira ni ati ndukiritie buroti 30 koguo that means na kira tureka ni ati turenda kuingira Kagundo Road na onoko tutinohota kuona mugunda munene turamenya no tugwetha onoko ne kanini twaba tuingire nako ni wi kundu ni hota gwitirwo ni he mundu ukakuona egwitire heno ungi wina ha munene uguthiwirirwo kahora koguo kungihotekeka ukoni wendaga Kagundo Road kundu kuhoreru na kwina ikari kuri kundu andu maraikara na ona taru he murata witu urakagirwo ni murata witu Alfred haha dikane Joska Kantafu he murata witu urakagirwo hau ni Alfred riu koguo nake no na rio hau kundu he uri ongithiriga kurehe na haha ida twacemanagia na inyu na timu yakwa na Kantafu okia riu koguo guku kwina andu ingi muno njui makigurite miene ino na ni kwende Kagundo Road ni endetwo muno gucinona haha hena mugunda uyu uirigitwo next hena kambuni ha rugongo hena kambuni
kambuni cingo ukigira na hau koguo ni kuga area no iri na kambuni nyingi muno irendia na iri na andu ingi mokite agikuyu ingi muno na koguo mundu endaga ka good road kia bata ni umenye ati barabara ino yaku marwa iguka haha ni rami na ni thaka muno na ni tumite na kudukuru gukurite muno by the way dikano hetukira barabara ino wona ginya Joska taru Joska ko gucekite kundu kuraihu muno kuinyitana na Kantafu hena kono arora wega Kantafu ri ni ungiona project cia manyumba ni tukuona mukiro uyu ungi ona hau gikinya Kantafu buroti-ini hena estate hau nene muno makiria yakitwo koguo ndore moi guku ri ati oye tini njiguaga kuria ndehokeire mundu moru mbeca angirire mugunda no muthi ugutie title deed aiguaga kwaria agakwa itha no maheni agakwa itha ndanyita statement agakwihitha agakwihitha no maheni pole sana Eunice Macharia no agatwire andu atiriri product of God ni gucokeria rori. This place is like even mtu hata anaweza ongezea miaka akiishi mahali kwenye hewa nzuri like that place anaweza ishi sana kundu kwina kariera kega mundu uci ni mareiguira naona andu ingine mahandite irio koguo irio ni irakura yes rukiro acibwa thiurukirio ni tumiti nguci nikio ka oxygen karahuru kamuno haha Eunice Macharia nwega ndimwire tondu nie ni nyendetie migunda online muno this is my second and a half year na andu matie maigua nie ngiari horo wa title kana nyendete kindu ita title. It is always good uko we very careful na no raigithia nake ona no rehokera mbeca ciaku nginya andu a family tau he muturaririe nake ranjira abaruthi nie njigua mukiari horo wa ati kure mu ni kwihokera mundu wa family mbeca na nie uria ndihokeire ni my aunt na we akora gwetiki kwina andu ega family na kuri angi matari ega koguo no wega kwamba kugeria mundu na tubeca tunini utanamba kumwihokera nyingi ithu ndigwo na mandiko ri merwo after kwihokerwo nini niguo merwo no mehokerwo iria nene kana iria nyingi koguo no wega Eunice Macharia guko very sensitive ni tondu ti andu othe ega kwina andu ega no ti andu othe ega koguo no nginya ko very careful koguo twari horo wa ciringi 600 50 by 100 na ni muirigire wina bacons na wina title deed thogora ucio ni inclusive of title deed koguo ukigura umenye ati title we assured na maundu macio mangi mothe ni mega koguo ndĩreciria we urenda kuigithia riu ndũrĩ na gĩtũmi kĩiganu gĩa kwa guka inbox na ndakwĩra buroti citi nyingĩ koguo ihenya rĩaku nĩ rĩgũgũteithia kũhota kwĩgwatĩra buroti thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ tureta Shama Gardens Komarok na Shama twerone Ngai guku Jehovah is here bas koguo ni kundu kwega muno makĩria tukũrĩkĩria hau rĩu we ukwenda ũkũngora inbox ũnjĩre ũrenda buroti Shama Gardens nigetha ngũikĩria mabu wetha ũrenda 2 kana 3 kana 4 ona kana 5 ũndũ ũrĩa ũmakagia he mũndũ akĩgũra ĩmwe ũngĩ aragũra 5 tondu nginya Grace tihanaine nginya muiguithikire tihanaine that is it we murata ko igikiria link ino ajire tajethere inya inyitanite we ndaguraga nini he ndendege 1 point kido na nyitithanirie 5 riu ni okona guku aigithie koguo ri Jehovah is here that is it ndugatikira uthikataranda yaku ringi ukawigithia guku na gwicire ndugekoria koguo ndukaumia na kia bata muno makiria ni kwigwatira title deed nigetha ugage 2024 akutiri kindu gatakuwa 2024 no wegwatira title yaku ya mbere by no turamera hana ngejere me 32 kwa 15 na Ngai akiuga andu makagora migunda na magure nyumba na migunda mirabibu tweka mundu umwe waria maragirio ni vacio tweka beneficiary mandiko macio mandikagwo nigetha tutwike tamo koguo twaguthoma tutwike tamo. God bless you so much. Oya namba icio 0798008008 okay inbox yakwa wetia mafu ngoikirie njoke ngutaririe uria ukuhota gutuma mbia ciaku kuhetukira M-Pesa kana account kana ya referee 0723734771. Riu Shama Gardens ni officially opened. Mugunda warikirio November actually November etathirite no ngira referee mahitia manene ungika
kuja nyendie mugunda tano intite kai twagitiririo guo ngijeteterera wali wano into gatagati ka Dithemba gukirema ngiumana ngiuga ndoka twendi wano to kwa anoint ngionasha turoiga riu tukia anoint kiambiriria kia January na nikio tuka twa anoint kwa sarere mujia off ndakwira kaja mujia off no muri the holiday riu ni to anoint officially na twa ohingura nigetha riu ugurwo kwambiriria muthenya wa muthe bica twina cio ciothe video cieho na ndu ciothe koguo ni ukwambiriria guciona kuma muthenya wa umuthi na riu ngikigwatira gaburoti kamwe kana twiri haha bei ni 600 deposit of 100k icugire kwa ihinda ria mieri 6 wigwatire title na mwaka wa 2024. God bless you so much and happy new year. Wow. Bye bye. Thank you.